point ira cirokite tuti seneti de fuata gap maneno magije wa watho vudu gitoka mau ngusia no wathikiriria no wathikiriria na waigua ciuria cio doria irongo akangata na damuria tondu ndiamenya direct ino ni ndito muno na niro ona niro na nginya gathiti iriga gathiti cikugite ni data tricks ni maundu maingi muno moru marahuthirirwo gathiti iriga kurari na na kwaya kurati kaweda ni jiki uniko kamwe agetirire nakio ni urahurire thimu uraiga kamitina yatho ndeko haha ri ni yakugeria gutetera wajito ni reke ndimutigire ke jambo jehere ne marata dimashi ni marake gunegere ni ya muharafu ri ndio twamura muragathiti ri tutinagweta senator wa county ya Nyandarua mushimu wa githiomi no ni tondu gathiti de modekete na toro kwe ana meherire na ri to rake ritire gathiti ine na ritire IS na ritire ya ano na ni kuri ana meherire tutoka kana ni umwe wao no ni egututhereria wega no ni ritwo ari murwaru ari murwaru wa pole sana o ndarari ku dokire dokire studio akoretwo nginya ku ndirari thibitari muthenyo ni message icio kanyingi muno cikiuria niki tutanagweta senator wa Nyandarua andu makinegena tutikama generalize county iyo asante thank you ninyi mwikuri Good, thank you, my friend. Ugethina Berena, kuirorera Inoro TV. Tafalire noitago Inoro Rochine, na tukurehagira nie kama uwa kangethe na ajiroge wagitheji, hamwe na ageni area tukura guotwe nao. Na todo ilia shihio hete neshi yako haguro kwa governor wa county ya Kiabu, nikio data mweshimi wa senator Irogo Kang'ata, ni umeware ya marare dhini wa buge ya senator kushira uhoroyo na kuhetokia matua na noto adhoma gazeti nene ya gotura neguo kana tiguo. Na honige gukorwa ati senator Kang'ata ni munini wa muhiuri wa musharisha theni wa buga ya senate kuma mwana wa Jubilee kiama kiria kuratu kakigayo kanete na honige ni wakiri na no mundu ukire na miaka miaka miega ya withi na nereketi ukinya studio na detoiria gumuria ciuriria guria ni iria mukudomera na jira sms 2248 mwesha gaithe kana karibu sana thank you brother niguo niguo asante na mwashira kore ya senate ya ntwangangana mweheria waititu ya nigo kuragitwikire na wewe mwale maraugire governor waititu ainuke nima ne kuigura igure we convinced na itomi ili ya shia ya nirone county yake ya bumamu hagura kana negadhimo well wabere juge hema udumare mare hivo ukireho uira uria wakire hivo na seneti iyo the igigituwa wakeri nima idhuita kiyama odushu nuwa kite uagishiro na wila wakwa eza seneta ku nigui kake duitago whipping kumobala isi ya du mafuate ulea makuwa na wagire ile haa hale ruwane waho ulire edhimu dhuda wakuwa na ulea kamete ratho kwa todu kwa tukete kana kwa dekithagio ni muto ogoria wa nyu kore ya buge ya seneti mwishimwa murukomen kudhode kwa kamete yadu ikumina omwe na kwa roro gukioneka doa 11 aigiao tondu ri tinde to cirahithwo aigiao ni andu aria masupportaga deputy president William Ruto ri kwa ratu kawe ati no wahuria the state house ukiuga marenda kuhonokia waititu tuteithirie yi ni kwa ile hema hitie mundu gwito murkomen ekire na ndamwirire nie mwenyewe riria thondeka committee yo ngimwira please geria wike maundu meri ukorwo na committee ira accommodate andu a mithemba meingi to ya mwena umwe wakeri ensure andu aria tumite central province agikuya central province umwe wao at least ni ngia thiini wa committee iyo no gutiri ona umwe wekirwo thiini wa committee iyo na hau niho ngwiciria twonire ti kihoto tondu riu kwina senator wa Kiabu ndangĩkĩheo tondũ ena interest no Murang'a ĩkuo Nyĩrĩ ĩkuo kũndũ twĩtaga Kĩrĩnyaga ĩkuo Nyandarua Laikipia ici koguo well Naikuru yarĩ ho no ithuĩ tũraria ũhoro wa former province ya central tũkagio tũngĩaheirwo mweke ũcio na niĩ ciũ arĩ ta mũtongoria deputy chief ũrĩa umĩte region ĩyo ya central rĩ to mwaga ngĩtetere andũ akwa onakorwo ti niĩ ngũkorwo in the least no tukeje at least mundu umwe wa region iyo tondu ri itangetwo region igetho na kega kiria na maoni ma andu a central iyo niguo ingiira ikihoto riu hau niho woire thimu ino yaku ukihura status
diku gare da horire tondu mundu mamwe ni confidential ni no ni wa maudu tagi ka no ni ndire ogwati ndu atiru ajeru ati kuruta bere adu no he ndu ni gadeti yo ni kogoda confirm no he maudu tekaga whipping whipping we la goni kumobilize ugo ni go bene adu magi mak understand ko whip ni ki ko whip nikuirado fuatani ya ikari ereda nigo mheshimiwa haya good riu ri mheshimiwa kangata we wari theni wa senate thiko chochieri chia waiti twa gichirithio wari ku throughout ha ha ri rwati ku besha ngachoma kamwe no igo kamwe no mwana anga senators ni mahakago no nyade utheri horo cio tukimenye kana ukire ciringi mwamkia mukirire asa gutiari na uduto cio senator ni nyumba ya upper house ni andu are makoragwo mekidirite ni andu makona maundu mao kiube andu are makoragwo maraga cira na kihoto ti andu aguka kugarurwo na dagike emwe na ngure nyumba ya senate ndikoragwo na maundu to machine na ngwiciria wanaigua kaingi na kaingi ukiro maundu macio thiini wa nyumba ya ngi ria ndaturaga ya national assembly yes. No senate ndiri yakorwo ikigwetirwo maundu to machine haya thank you nie tondu ndiendete ndeto cia mehemeheri nikio ndagwita na witikire nguria ciuria utherie maundu mothe nigetha tugithie weekend ri tuthie ngoro citu ciganeire uhoro uyu wa kwagurwo kwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kwina ndeto iratambio ciate ni tondu wa Waititu gukorwo ari die hard supporter wa Ruto deputy president hihi niguo nikio gitumikia mwiki ugu kuria asa ndigwiciria ni hakwa juu Kenya ni democracy tutikanitie na andu kwiaria mudu a support mwana uria gu support nikio otogi yake athi mwana uria gu support nikio otogi yake ndagirire gutuika punished ni undu wa mwana uria athi ni ndigwiciria kiu nikio gitumi inene event kwina andu ingi muno aria ndaigwa me mwaho ucio gutiri ndu mekitwo no mathi na mbere kuruta wira wao na gutiri mundu uramoria koguo kiu gitigikorwo gigitumi ya gutuma ati andu meke iyo ndu ta icio ngwenda haha wari eta muteti mheshimiwa Kangata theni wa mugitwarithia na mbere ndereti ino kuria senate utwire kana ni kweyumiririe miario-ini ciiko-ini ona ki mitugo maundu ma kireweke tagatanga na handshake juge kwina andu magwitire iyuru ta icio thindi twaciraga no ni akona njuge andu maroraga cira uguo guona gutiarä å ndå ta å cio wa kuga atä må ra support å må ra support å guo of course nä tå gä cokagia ngatho arä a twarwaga na komitii ä yo nä twahirwo kura nä mwena wa opposition no ngwiciria nä itumiire twahotire kåguo kura yaku mheshimiwa Kangata yarä ya yes ä nä ma Waititu ainå ke nä kä njuge wa mbere nä maå ndå marä a marehetwo hau ngwiciria no nire charges icio ciarä ithatå ngona charges icio ciarä charge fairly strong na wira å rä a wahotete kå rehwo rä u tå gakĩona nä ngwiciria nä agä ire arore ningä ngacoka ngona hihi tä rä ingĩrire gå korwo ndahotire kå rehe defense within kaida karä a getĩkĩrä tio nä watho wa senate maybe angä arehire defense nä å ndå ũcio hihi nä å ngä atumire cira wake å korwo wä stronger haya rä u rä Waititu na å ndå å ngä angä ka kana rä u nä gå kå njambori na rå a na kwä inå kä ra na thiä kå ndå twä taga igoti high court koguo na twä eterere tone kana nä agå gä thiä high court na nä ndaigua nä athiä te already high court na ä tä kanie nake kana ä regane nake ä ngä regana nake na kä hoto gä a gå thiä court of appeal na heo court of appeal na isapoti kana ä rege na ngä ona ndanaiganä ra court of appeal thaa ici nä twarehire igoti rä a må ico twä taga supreme court na supreme court ndä oyaga macira o mothe yaga macira marä a twä taga magä katiba na marä a marahutia maå ndå ma kä å ria kä rä a gä oka meciria-inä makwa nä rä rä Waititu egå thi igoti-inä rä a high court kwarä mathiä court of appeal kwarä mathiä supreme akä rä kia karå gendo kau egå thiä igoti-inä rä rä a å må thä rä rehä tithia nyoro gå korwo arä gavana wa Kiambu nä å nguona takona kä hoto kä u nä kä å ria kä mwe namba two kå raga gwä etererwo nä kä arä kie makinya macio matatå kana ona korwo nä rä mwe kana merä nyoro atanehä tithio
kuhitithio kwa umuthi gutiri handu kuranyitana na cira wake jaji ndarathi ati tondu wa gukorwo ni gutumwa tumwa kana ki ni wathugite no jaji ungihitithia governor kana president kogwo jaji ndathiite hau na maundu mangi kogwo noko ni akuhitithio umuthi tikuga ati angikana thigoti kihoto giake ni kiumwasha maundu macio ni meri ngurani guti andu marokano kire kyo kingi woria ni kia haya ni ehitithio waitito yani muraga gweterera ni ke ari ni kwa gweterera okay uhoro wa kwa gweterera no go advice ile gwiri ati procedure yo igiruga ma angikona athi oneke tuta court order kana injunction kana stay ishio ni jire ya igoti shiruga magia procedure kana maundu mathi na mbere no so far dari arahota kuona agiona asokerehere mudugu itonyero procedure na irugame no so far dari araheo kogwo nikio procedure no mwake githi na mbere iria thikito kiwa aya inyoro angihitithio I ehitithio riu na ikarira gite riu wega I tita mbere I waititwa choke hotane igoti riuge senate ni amoheririe na njira tari njega kugithia te no gucokaga agicoka githi na mbere na wira wake no ne hetire ni ne kwihita ni gukanjagwo okay rika wa kwihita ni andu ingi muno mathuragwo mp taru kwa muhuano hindi na turari na ithurano ishingi kwina andu mathire makihitithio magituika makiikarira iti no igoti rikigarurania ugicokwo square one ugiyo nginya githurano kogwo kwihitithio gutigituma ati igoti ritiga consideration nego nego thengio thengio njetekeria tu tukuria ciuria mucimwa ni gukiria ni gukire wega wacoka wakorwo we ni urari haria ndetoini na we wakiri uracokia ndeto wega muno na nie ngiuria ciuria ici ndiroria ndi mwana uyu kana uria acha ndiraciuria kuringana na uria ndirona mukinjira haha nigetha rujoke kuri mwiroreri ri ciuria ciake mucimwa ri undu uyu wa waititwo ni ahagurwo thaa ithatu thenya cia utuku kiria ni yoima gazette notice ino ya Kenya gazette muthenya uyu ngihenya ihenya ni guthirwo kiambu ni kuinirwo supporters ni mokire riu ni kuhitithia ni kuhitithia jaji ni oka ni uga acha ni tutikuhitithia umuthi tweterere kiria procedure fulani irumirirwo mutaratara urumirwo wa kuhitithia governor mweru ihenya riri ria kuma kuria nyu kuhitukia na muthenya unge gutuika nyoro ni akuhitithio na ru ninge ni akuhitithio muthi ihenya riri ni ria ki hena gioko ke uhoro ini uyu he gioko kironeka uhoro ini tondu niguo andu marekuwa ihenya riu rira riri ya ki well niti ni direkire gazettement kogo igen di kwenda di he adu itarenda kuingira haria ndu nenda ku ndwara ati gia kwenda kuga ati he mundu ithuga he mundu ra interfere na process maundu maya ti independent na ngwire so far ni hakwa ndionete gioko kiu rari uhoro wakio ngathiti irauga atiriri ati mucimwa Raila Odinga thutha waku we kuhura thimu haria wahurire nikwa mucimwa Raila ni ahurire Urengo Senator Urengo na akimuragiri ura mukuhota Mwarijan imwambe murugamie ndereti iyo magicoka ni machemanirie masenata ODM ngathiti ya nation niguo iroiga mwashimi wa Raila Odinga kimera haha hena wira dada murute wa kuheria governor Waititu wa Kiambu tondu na president ni guareda daramweda well gwishiria machine maudu ni diated ya musamani ucio wa kiama kia Raila koguo hau ndingu kwihoya gwinyihirie maybe area ekenethini wa kiama kiunio magia hota gugicokia haya inyu ajubiri mutiaretwo mundu tutikumweda thi no gwishiria ndu ajubiri marorire facts o gucierewo matiaroraga ati uhoro wa maundu mangi ya niguo ingiuga kuringana na meciria makwa no ya twaragia na andu kuu ya kweherio kwa governor Waititu ona gutuika uringi kwa njuge ati he maundu meri kwenda kugweta wambere ati ithuĩ senate tutianjagĩrĩria cira tutianjagĩrĩria cira wa kuingata governor wa njagĩrĩria nĩ kũreherwo tũhuonaga ta igoti twĩtaga rĩa court of appeal tirio rĩa njagĩrĩria cira riumanaga na macira marĩa maumana high court koguo na njĩra nguhĩ nĩ wega tũmenye atĩ maũndũ macio mothe ona kũrĩa kũngĩ mangĩenda kũingata governor okorwo nĩ ta kaũntĩ ici icio ingĩ mamenye ithuĩ senator tũtingĩanjĩrĩria process iyo MCA
MCA niyo mena hinya mena rutha na wiedi wakoda kuigata governor ule makoda yone pointi ya bere torimo rimaroria nikigitumi governor kundu kungi amatare kundu inyu senate kario omundu uyu tumwarora ithwe tithwe tithwe twajirie process yeno ithwe ona tutiathikiririe wuira niwe tondu dwarehirwo thino wa senate wuira wabite gutwarwo thino wa assembly koguo issue ya kuigata mudhuri wa Kiambu eyo ni issue original ya Kiambu koguo in short agikuna andu angi mena thina na governor wao ni majiririe kuria thini twita kindu gitagwo ki assembly not the senate senate irari tari goti ria thutha riu ri goti ri rianyu ndegu ria kamwe ndi kaireta gwa kwasianga kwasi judicial riu ri inyu murari political process kana niki tondu yani tatuthereria handu hau no we no gukorike ha mundu hau na waiti twagite terane gura tiriri amwe murajuria ugwo murajuria na kodide koguo to ko turitwa ritumu akoro mwe mwana uyu ndi siasa kuliko na siasa mingi sana kwa imana nayo juge iyo ni point ugirire urashira shira wagire utu na kihoto tondu doi kana we ukatwarithio o hau hau nikio iguaga wagire ushire shira na kihoto tondu doi na wione wione mwana ucio koguo juge senate ure ni dimiwi ni nyumba ya andu aria makoragwo makindirite andu aria maroraga kihoto magathikiria mwana uyu magacoka magathikiria mwana uyu magacoka magatuita haya kwe hindi deputy president William Ruto acerete Kiambu na akihana te gutetera Waititu governor Waititu ni akoretwo akiuga we ni wa mwana ucio ene matukoine macio mana hau thutha ndi kana agarurukire we ni wa mwana ucio wa Ruto muno undu uyu uragwa atia kwiruto kuhagurwo kwa Waititu kuratuma ndumiriri iriku kuri kambe ya Ruto ni ndi kwaria uhoro wa kambe ya Ruto gwenda urita andu angi mani macio yani uroka kari ndumiriri ni ndakwira icio icio iria ngwaria ri urigire unjuri uri ni ngwaria cia riri cia Uhuru president Uhuru Kenyatta iyo ni cio ngwaria no iyo ni oki Ruto magithoma ki kuma hari uhoro ni ngwenda guthoma ni ati tungithoma wa Uhuru wa Kenyatta na ni ati ena hinya munene ena control ya parliament na niweka aheo kihoto iyo ni key point ati andu aria mara support president Uhuru Kenyatta ni aingi muno thiini wa thirikari na ti kihoto guthii mugaru na meciria make na weyendi wake iyo ni a very important lesson ati tiwega uthii by the way na ni understandaga tondu ariri no ena agenda iria thurirwo na ni ramenya wananchi ni makamu evaluate 2022 na agiaga gu support ariki agenda yake bururi uyu ndungithii na mbere uguo hatiri undu amwe na uria magirwo guthoma na inyuĩ kuhagura Waititu na mathome muruna wawa na mathome na mathome atiriri he maundu meri hihi mangithoma wa mbere gutia president mamenye uguo tu mamenye ena hinya na nagiria aheo kihoto auga andu matige uteti magatiga haya gutia president nena hinya nena uhoti kuu ti kuo guoko kuria well nie gugati tiguo guoko ku tondu we ndirona urenda kugati guoko ku tari ati ni regular institutions ni enda gucithukia Chicago to ka independent asha ni mudu uhete gitio institutions na getekira shirutaira haya good uraria ni uraria no riu ri mwangi wake ujure ni arega gufutwa mashimo mwangi wake ujure ni arega kuruturorwa kuria kwa agriculture uyu ni governor Waititu wa Kiambu ni arutururwo ni twerega kuona Susan Kihika David Gikaria mahingiririo igongona ria president kuria Naikuru matikoingira ni twerega kuona president Uhuru akira Kimani wa Ngunjiri mwachimwa wa Bahati tiga kunuma andu acio ndagweta ri aingio ni monagwo na Ruto ni agikuyu monagwo na Ruto ni kuga ati yani niki kirathi na mbere handu ha tatuthere agikowe na umenyo ucio tatuthereri what's going on here well juge wa mbere taru my friend ucio wagweta wa kundu gwitwo Bahati tikihoto kwariria mutongoria uru koguo president ndanahitia kumwira please ndagutha tiga kunjariria uru he maundu maria ndenda gwika okorwo ni ta andu acio ngiothe wagweta
ni andu makoretwo makirwo hihi ikani maundu maya ikani u no hihi makagwika maundu macio no ndikuga ati kwina ati maundu marekwo makwenda guthukiria andu wira wao ati tondu mara support mundu asha President Uhuru Kenyatta aroraga maundu na kihoto na nda discriminataga bururi uyu wi democracy na hindi ya twari mathiko kuria kwa Charles Rubia ni oririo kiuria kiu ni MP ugwitwo Wahome na okira ugire bururi uyu ni wa democracy ni free na by the way Wahome akoretwo mlengo ucio na bururi uyu na democracy no niki turona andu aria maceraga na Ruto tario maranyarirwo tondu ndu ucio ni uroneka riu ati muono na Ruto ni ukuguthwo we lasa uti mudure kuguo hakwe ine na meshiria makwa gwishiria ni maundu marakorwo merehete magoko uguo ruona ana kira twani ni muno matigarite mara yumia na Ruto aigeru makiurire we oro ukeji ona yegithe dole mwana ucio no no umeriria no ivuothe ni ivuothe twari ivuothe tutuire Jubilee wanyita tutuire Jubilee ni haria president atuiria tiriri riu tigani guthiruruka mwike campaign teke jike maundu marenda gwika kuri metikirie taniye na kuri magire gwitikia koguo ri hau niho maundu mokire itagwatia the difference are metikire kurugama makiwe wira witu ri ni gu support kindu gitago agenda 4 gutindika thirikari kana kwira president please nekiadu magie na kadi nyingi cia NHIF nekiadu magie na farafara ciara micithonde kwa wingi kwa wingi neke president mugathe Uhuru Kenyatta uenshue ciana cithonira the secondary theici ciana negutirikwo riu cikanyitwo ni macibu cigathi secondary neke kwa muhuano Murang'a itu uenshue fara ile ciothe cianjiriirie ni ciarika na cithonde kuingi njeru na president ni areko koguo ri aria turathi maundu ma maendereo kuringana na president ri areka ri turakihitiria na ithuĩ turenda kuenshue maundu ni magira kwira president twaguthaitha ukiria macani ukiria kahua ukiria kirutaga iria ukiria makondobia ithu turahitiria na kuga uguo aturenda andu mathi na mbere thengio mucimi waku ndatu maĩ tũu tume toro kũrĩa kwanyu ũgatanga kũrĩa ndakainĩ dam tũhũmũke twacokereria nĩ ngũrora ciũria na maoni marĩa mũrandũmĩra gũkũ studio twĩna mucimi wa Irũngũ Kang'ata na hĩndĩ ĩrĩa ngũria ciũria ici ndirĩ mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ ona gũtuĩka nĩ ndĩrona ngĩrwo haha atĩrĩrĩ atĩ rĩu ũrĩa kũroneka nĩ SMS iroka atĩ rĩu ũrĩa kũroneka nĩ ta muono na Ruto nĩ baba njũru titagũkũ kuma gũkũ